Mbica ĩrĩa ĩratũnga maitho wakinya matũra-inĩ ma kambĩ ya Mũhĩndĩ, Oljorai na Manyata thĩinĩ wa wodi ya Eburu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri nĩ ya matigari ma ngero na hathara ĩrĩa ĩrahobanĩirie ene mĩciĩ ĩno thaa 2 cia utuku Jumatatu. Mvua inanyeshaga kila wakati, lakini haitujai patwa na kama hili. Nasi tukiangalia wale ambaye jana tuliposhuhudia mvua hii, ni kama cloud tu imeshuka, ni kama wingu imegonga chini. Arĩa marahonokire mutino ũyũ marauga maĩ maingĩ ma mbura maraharũrũkire na kũhata nyũmba ici maumĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Eburu thutha wa mbura nene gũthandana ũtukũ wa Jumatatu. Hihinya rĩrĩa maĩ macio marathiaga, ona ndũngĩrahotire gũtengerania, ona ũngĩronire mwana waku akuĩtwo ndũngĩingĩra rũĩ rũu tondũ niwe ũngĩrakuirwo na mwana atigwo. Rĩu ithio ũrakorirwo na hau akuĩtwo, ona tũtimũĩ, no andũ marenda kũringa thutha wa rũĩ gũikũrũka, andũ marenda gũkira a mũrĩmo ũrĩa. Anake atatũ marakora mũtumia akomete mũkira wa maĩ na nginya tĩri nĩ ũrenda kũmũkunĩka, no rĩrĩa marahĩtũkaga makĩmũrĩka ũguo marona mũtumia na maraugĩrĩria mbu. Kwa hapa tunasimama ni nyumba ilikuwa ya hiyo shosho na alikuwa na wajukuu 3. Hata hiyo wajukuu wote ni kama wameenda, mama ameokolewa, na huko chini pia imebeba watu, kwa jumla watu 7 wamepoteza maisha. Hiyo mvua wakati ilifika ni kama mawe ilitoka pande ya juu ikagonga nyumba, kwa sababu hizi mawe mnaona hapa zote zimepita kutoka hapa kwa hii mukuru ikapitia hapa. Sasa ndio nafikiri iligonga nyumba, ikamtoa kwa nyumba pamoja na msichana alikuwa anashuka juu anafanya salon, ikampiga ikampeleka baka huku. Rũhonge rwa wathani wa matura rugĩte nĩ rwambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthamia arĩa matigĩtwo gwati-inĩ nĩguo matigatwarwo nĩ maĩ kũngĩgĩa na mũiyũro ũngĩ, o rĩrĩ makũmi ma aikari arĩa nyũmba ciao ikururĩtio nĩ maĩ matigĩtwo marĩ ahoi a wĩikaro. Hizi maeneo ambao maji yanapitia hizi mkuru wa kipofu, na tumeanza hiyo maneno ya kuhamisha hao ili waende pali salama. Thirikari irugame na mĩciĩ ĩno na famĩlĩ icio tondũ matirĩ kinya nyũmba, othe rĩu marakoma nja na tukamoya ta majirani tugaikara nao. Riboti ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Girigiri Francis Tumbo akiuga arĩa makuĩte nĩ ciana 4 na atumia 3 na andũ 6 mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa thirikari wa Girigiri. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ.